Nĩ meharĩrĩria ma ũthondeki werũ wa kĩharo gĩa Kipchoge kaunti ya Uasin Gishu thutha wa gũkorwo kĩhingĩtwo gwa kahinda ka mĩeri 5 rĩu meharĩrĩria-inĩ ma hĩtahĩtano cia CHAN mwaka ũyũ na kũrĩa bũrũri worirwo nĩ mweke wa gũtabania mbĩtĩka ici. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Kirimi Kaberia nĩoigĩte atĩ gwĩkururia kwa ũthondeki wa kĩharo gĩkĩ kumanĩte na mathirĩ kũrĩ ene kandarathi na arĩa maigire mĩrothi mĩeri 4 mĩthiru. Gũkĩrĩ ũguo ene kandarathi aya marĩ na nginyagia mweri wa kana gũkorwo marĩkĩtie kĩharo gĩkĩ ũndũ kĩngĩhũthĩka na kũneana macabi makĩo kũrĩ Kaberia. Today is for us to get their commitment, hear them and agree with them that the timelines we have set are actually real. They have agreed with us that yes, the timeline of April is feasible and we are going to now ensure that all systems are go from here so that by April we are able to deliver this stadium. Ihinda-inĩ rĩu Kaberia nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ iharo nĩ ciakorwo cikĩambatĩrio ikĩro nĩguo bũrũri hĩndĩ ĩngĩ ndũkanatunyũkithio mweke nĩ wagi wa iharo cikinyanĩirie ikĩro. We are ready now to host not only Sekafa but we will be in a position as a country once this stadium are all done, we will be in a position to host quite a number of other major events because most international events require about 6 stadia maximum. Iharo ingĩ ta Kinoru Stadium kĩrĩa kĩrĩ kaunti ya Meru, kĩharo gĩa Kenyatta kaunti ya Machakos, oro ũndũ ũmwe na kĩharo gĩa Kasarani gũkũ Nairobi cirĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.